Uguo niguo kurahanaga kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta mathaa-ini ma hwaini, aciari a kuma kaunti ya Murang'a na Kiambu metereire ciana ciao kuma bururi-ini wa India. Twi haha ta aciari andi aciari wenzangu na mena muri munene na twene makinya tukumwenda ko yothe. Rimwe ni twaiguite ta tutangi muingiria kirabu kiu gia karate na kagituika determined na kairitu kena kiheo na ikio nginya ndikareheire mahwa ni gukena tondu ni karutite wira mwega muno. Ithuĩ ta aciari witũ no gucokeria Ngai ngatho na gucokeria andu arĩa othe mahotete gukorwo matunyitĩte guoko. Na ciehanda thinacara na ndagĩka 45 ndege ĩrĩa ĩramakuĩte ĩrakinya gũkũ mĩhang'o kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩtharara kwa ihinda njorua cia ũhotani kĩamũkĩrwo. Timu ici cierĩ iragiginyanire na iratũma Kenya ĩrirũkie bendera thutha wa kũhotana ikombe 3 amu nĩo marainũkirie thahabu iria nyingĩ. Turang'ang'ana almost all gold ciothe nĩ ithuĩ tũrokire nacio twĩ nacio haha na mũreira nĩ mũrona mekĩrĩte nĩgetha woe gĩkombe kĩa overall gũtaragwo nĩ gold cigana mũcindĩte na nĩkĩo ithuĩ tũroire gold ciothe na nĩkĩo tuoya na ikombe ici 3. Minister Karungo Thang'wa kuma thirikari ya kaunti ya Kiambu na mũrunawe Joseph Bai kuma thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ marahĩte ũhotani ũyũ na gũikia rĩtana rĩrĩ kũrĩ aciari hamwe na thirikari nene. Tunyitanire na thirikari nene national government at least mathako ta maya mekirwo thiini wa curriculum nigetha ciana cikage competition to cia mahenya to cia mibira mageka nginya competition ya karate. Na ithuĩ ta thirikari ya county na ithuĩ nĩ twĩrutĩire piũ ku support talent cia ciana ciothe mwana wothe ukwirutira onako ni karate yo onako ni taekwondo kana mubira kana maundu maria mangi turi ministry ya sports na ni rumboiga maundu macio mothe. Riu timu ino itanyitwo gugathie kihitahitano-ini kingi bururi-ini wa England mweri wa 10 mwaka uyu. Team ya kuma thukuru wa muthingi wa Moi kaunti ya Murang'a na team ya kuma kaunti ya Kiambu nio marayukirie uhotani gatagati ka mabururi kenda kuu bururi-ini wa India. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo-ini kia ndege kaunti ya Nairobi, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.